karungu muno ona kuria ngenda-ini nditagwo Mike Karango nditari ndiritu nditagwo Mike Kimani ndi muini na noguo nditaga ngenda-ini na ina ndi monoku njikirira rwimbo ruria rwa ciugo cia mwathani nyine tu tafadhali ndi muini aya mareyukiriria aya upcoming kwenda mukuri nucio asa ni makara Kinagera bagenda na gyo shoka bikirirwo. Ciugo? Wikirirukia. Ciugo cia mwana. Koragwo na mwikiri wa mbere. Ogani. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ni njitagwo Nancy Favor, ndĩ mũhonoku na ona niĩ ndĩ mũini. God bless. Arutia. Wanyina ndoni neguoya Ngai ndarĩ ũndũ tangĩka kũgitĩra ũrĩa mũthingu. Nĩũkũrũhutia nĩ ũndũ atangĩka. Nĩekũrũhutia. Wageithania. Mwana ũkũina blue. Etende. Takũrũbarwe. Manago. My names are Daniel Njoroge. Kwa majina yangu naitwa Daniel Njoroge from kutoka kijiji hii na I have many things to say but is to give God thanks. Yes, I have kuna mtoto alipatiwa alienda kapanda hadithi akasema atapelekea Mungu. Sasa Mungu amemtendea mambo makubwa, hata mimi napatia Mungu, ameniamusha, amenipea viatu, kawati ni zimea kawati. Good. Adoi Daniel Njoroge adoi komie Jesu akemaonia na no mwawe wasakirie gatho agecokia makinya na thutha akĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhonia akĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia hata wewe wahanda irigũ kwarĩra Ngai nĩwe ũgũkũhete muoyo nĩwe ũgũtũrĩtie tigakwamba gũtarĩra mwarimũ kwarĩra Ngai haleluya kwarĩra Ngai amekupea mambo mingi huko gĩake nĩtwana itacia bacokirie ngatho agĩcokia makinya na thutha akĩra Jesu witũ nĩ wega Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia arĩa angĩ ngenda mariganĩirwo nĩwe ũka Ngai Jesu wakwa nĩngwendete andũ ikũmi Jesu akĩmahonia na no mwawa ũcokirie ngatho agĩcokia makinya na thutha akĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhonia akĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia. God wahanda irigũ tiga gũtwarĩra mũndũ amekutendea mambo makubwa magegania. My names are Daniel Njoroge. Tupigie Daniel Njoroge makofi mazuri. Tunakwenda kwa kiundo, kanya kula tuna kiundo fani. Mungu mudo kulikanira Daniel Njoroge mwago huko. Kwaje ucioreke ije mwana wa mwini wa Gikuyu ri buri. Oyo. Uno mwigai wa Njoroge wa go. Kwaje areka kaguru ria mwigai ekaga. Agicokia makinya na nduga. Ake Daniel Njoroge. Daniel. Nairobi no nginya ũke na kĩũndũ ũrorire kidogo mũrĩega mwathani agocwo njĩtagwo Charity wa Rwĩnũ kana celeb ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ twĩna maũndũ maingĩ tũngĩaria no titikwaria thaa ici tondũ program itũ nĩ tight nĩ nyinĩte
ukaimuiwe rugano wake mawiko make kuria ndu wake uyu wendire mututari wake akimukwira mutwe wake ni muthamaki wathamaki gutire inya ukirite wake ombararĩtio igũrũ na thĩ nĩũkumagio nĩ nĩmĩ ciothe igũrũ rĩake gũtirĩ take na gũtikoneka ũhana take. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime. Na haha rĩrĩ hena content creator ngoragwo mwega mwĩna busy rĩrĩa mwĩ busy koguo nĩ wega gũka ũhutie rwĩmbo rũu. Nikwenda mucoke nikwenda tuhurire waru rwĩmbo rwega reke tumuhurire rwĩmbo rwega nyendete kwaria ma biũ muthenya wakwa wa mbere gwĩciria ũrĩa ani angĩgĩa na plot na gwĩciria ũrĩa ani tũngĩmwakĩra mũndũ ũrĩa wathingatire agĩthingata akĩhũra thimũ yakwa nginya ngĩona ũyũ rĩu ndagũka nĩ akũgũrũka nĩ mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Charity Warũ ndirikanaga karaumĩte kũ rita rĩa mbere nĩ kũ twarĩ na gũkũ mũkũrwe-inĩ ndathire kwa Ann ũtukũ no thimũ iria ndahũrĩirwo nĩ Charity nginya nderire mũrata wakwa gwĩtwo Pastor Paul Mũgunyi ona ndikũmera ngĩthiĩ reke thiĩ tu manyonage ndĩ kũu kĩoneki gĩkĩ gĩothe ũrĩa kĩambĩte kũgĩa meciria-inĩ make nĩ itarĩ nakĩo nĩ mũirĩtu ũyũ tondũ we nĩaugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa karangwa goka gũkũ no ũgaka koguo thĩinĩ ya kĩroho mũndũ ũrĩa wambĩte gwaka nyũmba ĩkarĩka nĩ ũrĩkũ na tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ yaku Ngai ũyũ watũmire ũgĩe na kĩoneki kĩnene ũũ Ngai ndakareke na ndakanareke ume gũkũ thĩ atakũhete mũciĩ ta ũyũ ũkaugaga atĩrĩrĩ ndanarondera andũ aingĩ no na gĩakwa nĩ gĩakinyana. God bless you. Ũrĩ o haha Oredia gocwo itanaina nyambe njuge kaundu kanini pole ni kuwa rĩu nĩ gwathuka rĩu itanaina rĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ainire rwĩmbo rwa gĩkombe thimu ĩyo nĩ ndĩmĩgucagia harĩa Jesu Kristo akĩhoya oragia atĩrĩrĩ ikombe gĩkĩ hihi no ũnjehererie Ngai tondũ nĩonaga rĩu nĩakinyire mũthia na mũndũ ũkĩmũingĩra arĩ na mũndũ na arĩ na Ngai rĩrĩa mũndũ waingĩrire rĩ akiuria Ngai rĩ ikombe gĩkĩ no ũnjehererie no korwo nĩ wendi waku rĩ if it is your will then let it be done. Hallelujah. Yes. It is my will or it Ciugo cia Mwathani rwĩmbo rũu rũrutĩte thĩinĩ wa Timothy 2 2 Timothy 3:16 thĩinĩ wa roho kiugo kĩrĩ Ngai indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa kiugo mũgambo wa Jehova nĩ muoyo nĩguo ũhonokio witũ ciugo ciaku Baba cituĩke ta tawa ciugo ciaku Baba kĩmũrĩ gĩakwa Ciugo